Gũkũ nĩ mwena wa Mamboleo, Ishin na Korsait, na kũrĩa mũingĩ ũkoretwo ũgĩkaya nĩ ũndũ wa kũhithũkĩrwo mahinda kwa mahinda nĩ ekinaĩ mathaa-inĩ ma ũtukũ nĩ ũndũ wa wagi wa ũtheri, no ĩndĩ rĩu maũndũ nĩ macenjetie. Aikari aya na arĩa aingĩ nĩ onjoria, atwarithia bodaboda gatagatĩ-inĩ ka aingĩ, tũramacerera mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ na nĩ maratũtarĩria thĩna ũrĩa makoretwo makĩgerera nĩ ũndũ wa kwaga ũtheri. Nĩ tũkũruta nginya mawĩra ma nduthi wega, tene nĩ tũrahingaga tene tondũ nĩ ũretigĩra usalama, no rĩu ũguo matawa mokĩte tũgakena na tukaigua hihi tugacokeria atongoria aitũ ngatho nĩ gũkorwo nĩ matũririkanĩte nĩ ihinda rĩnene tũtũrĩtie kaĩ twariganĩirwo, no rĩu nĩ tũkenete nĩ kuona atĩ matawa maya rĩu ona mũndũ ũkĩiga mũthii ndarĩ naguo ona taũni agĩkwĩra nyinũke nginya Mamboleo, wĩcua atĩ mũndũ ũcio nĩ cua ona kũrĩ matawa ndangĩmaka ona ũngĩkinya thaa 3 thaa 4 thaa 5. Aikari aya marauga makoretwo magĩtara hathara nene nĩ ũndũ wa kũhinga mawĩra mao tene, kuona makoretwo magĩtigĩra kũhithũkĩrwo nĩ ũndũ ciĩko cia gũtunyũkia hinya ikoretwo ciĩhĩrĩirie na njĩra nene, kuona mĩitũ ĩno ĩroyaga kanya ga gũkorwo gũtirĩ na ũtheri na kũmanyamaria. Kenjuga nĩtũcoketie ngatho mũno ithuĩ ta ithuĩ andũ a thoko, usalama witũ nĩ mwega, tũrahota kwendia ũtukũ na rĩu tũrahinga thaa 2 na rĩu tũrahinga thaa 3. Kwa higuo nĩ tũkenete. Nĩ kumana na ndeto ĩno aikari aya makoretwo magĩkaĩra thirikari ya kaunti ĩno, na kũrĩa rĩu kĩrĩro kĩao nĩ kĩiguĩtwo na gwĩkĩrĩrwo matawa ma solar marĩa marahũthĩra hinya wa solar, marĩa matarĩhoraga nginyagia thitima ciora. Ndeto ĩrĩa ĩkinyanĩirio nyitanĩri-inĩ wa mũjumbe wa gĩcigo gĩkĩ Joseph Kĩgũrũ, ũndũ ũrĩa rĩu ũmakenetie na njĩra nene. Aratwĩkĩrĩra matawa ũũ atĩ ona kwĩ hingo ya curfew hours ona mũndũ agĩtuĩka nĩ arwara tũtingĩaga means cia kuma nĩ tondũ kwĩna ũtheri, ũguo ĩcia nĩ tũrĩ aririkane. Gũkĩrĩ ũguo aikari aya marauga ũthiũ wa matũra maya waya gũcenjia, ona makĩria mĩrutĩre-inĩ ya mawĩra mathaa-inĩ ma ũtukũ. Sabina wa Gĩcũkĩ ũrĩa nĩ ũmwe wa atongoria wathani wa matũra gũkũ akiuga ona ũgitĩri nĩ ũgũkorwo ũkĩgacĩra. Nĩguo nĩ mekũnyihanyia tondũ rĩu kũrĩa andũ marahota kwĩhitha atĩ ona hũrwo thimũ ndũngĩmenya nginya kũrĩa mũndũ athiĩ rĩ, ũkora nĩ ũkũnyihanyiha. Security wise nĩ tũrona itũra ritũ nĩ rĩagĩrĩte tondũ wa matawa, na nĩ tũrona in future ona biacara nĩ igũkorwo ciĩ njega tondũ andũ nĩ marerutaga matarĩ na guoya. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.